Karibu sana. Dhaini wage dhage kega. Itagwa TBT edition. Good morning. Thank you. Aria hothe ore githagi akiki na keke ne kiambereria Thursday ya tariki 28 mweri wa kenda mwakani wa 2023. Good morning. We mwega wa matha mwathani agosho tumukumie Yesu Kristo. Thegio nego twenda gotocagura hamwe na gototua ceceni yaku na karibu sana thiini wa githagi akiki na keke metagwa matha matatu mega mako matha matatu mega magocaria matha matatu mega magotukura wira kuma thaa ici o nginya ciahande thaa mugwanja cia miaraho mwihoko ni ate kuma itigana muthenya wa ira ni uraire mwaki gwokira ro wega na ni urokire kumatha ngwira gaitio nago ne ithayo na rikoro wacimatha waciona iromia moko na ciaromia moko ngai agoteithie guciramata uga emena wa matha tondu guo niguo kwagereire uririkani angikorwo ni urarokire ira na ndunona oguo ti kuga muthe ndukuona ruta wira na kio tondu ici no nginya tucione na no nginya tutonge in Jesus name. Hautiega oyasa ni githagi akiki na keke karibu sana haria hothe ori agikonyo kinyete wira-ini waku ukatukenga kenge agikorwo ni hinde werekeire wira-ini kinya thayo otugikenga agikorwo wikarite beza ndinondo wa gwika ihoya ni ati kurwagira o kwagira wikundu gwitagwo Nyeri Kirinyaga Ebuthe County Murang'a na nikiondoka nyondo wa githagi akiki na keke nikiondoka niguo tukenga kenge jitagwa wa Karidi Wadeithi wa Karesha na kiki gichonjo. Karibu sana thiini wa githagi akiki na keke. Na dorika go mitambo-ini ya Muoroto FM mwina Bazu mwenye kana kihejo original na nokio kizangla guku mitambo-ini ngakwira karibu sana we muthikiria waka hare hothe waruma pahali popote umeuma na tena ona kihiki gaucokeria ngatho tondu wetikira guka gukenga tondu kana andu ingi mangirwo moke wira tene makaga guka nikio ndaucokeria ngatho ni undu wa mathaa maria urokire wanyarara toro ndathura murengeti woka na guku tokura andu ingi muno maregire guthura murengeti mauga ni na murengeti ni mabeste no we ni witikiria gwika atia maremwo ni guka wira koguo ona ti guka ti na guku kuria mundu athiriaga yawa ni guku kaya ni guku ti guku guku takire mundu wendete toro tire mundu tarokete kwanja ona gutire mundu tokete wira umuthi eni tiga no nganga now Kodi mundu tokete kamera tokete kinya urengere simu ocio ri umothe ne birthday yake. Happy birthday Alois Kenya ajui na ndarenda mbeca na ndarenda mbia arenda ki no gutune ma no uraruga birthday no uraruga so twe mbeca ini umuthi no uraruga riu no kuruga na no tukuruta ne keki aratunengera ti mbeca nawe to no uguaga mbeca ukana kindu kingi ni ukore ne tukuria keki ingiaruta wira ya mwesimu Alois Kenya juu kuria happy birthday Alois Kenya juu kuria ri ni brother ya riri ya Moses Kuria mweshimua cabinet secretary. Yes. Nawe skule heda aliga miaka ke ngirora miaka wega tari kundina ririkana meto hiri uri agitanga ri Moses Kuria ekahika agitanga makuya na miaka 5 Todari ukude mashereti ona Nairobi makengora hare mahitukira huo Sabina Joy ndio gutiari kiria mekirite shati ndaihu no mesukule no ari mukuru manyithito moko uguo magendo kra Sabina Joy hauja wale Sabina Joy dia Sabina Joy tu now Sabina Joy Moses Kuria nikiri that was 1951 mafuka mahitukite go manyithito moko kira tuhitu niki turajikia rithogu kumbe ne tomoge koyo indo ndugutiari horo wakiria awikira thuru ari na guku kianda gutiari maikaraga free
ndona thaici gutiagirire tiga no ndukurehera maundu ri wagiru ukorwo wiki wagiru ukorwo wi free of charge empty handed riu Moses ni wari mukuru nake ngucia uyu ni wari munini Alois ni we munini na ikio ndiramwira happy birthday na ona Moses kuria ona we muro wa nyokwa ri mugurire kanyamu ona ithu tirakiura ithuĩ na ithuĩ wakaya kĩrĩa ũkũmũgũrĩra na ithuĩ tũgũrĩrwo nĩ ũcio wagũrĩra. Happy birthday Mheshimiwa Alois Kinyanjui Kuria. Very good. Nĩaringa mwaka ũngĩ na ũngĩ should be agĩkũrĩa Kuria na wetano rĩ ũyũ nĩakĩringa mĩaka 4. Kuria na mĩaka 5 Moses rĩu kũringana na niĩ rĩ ndĩnyona tarĩ ciana rĩu kũringana na rika rĩakwa rĩ ndĩrona tarĩ twana tũnini udakiri nena. Me very nice. Thogonoi chonjo. Thogonoi na kuo chonjo. Na amukira ngeithi cia andu a thogonoi. Ndageithika. Amukira ngeithi cia andu haria hanugu. Hanugu haria nugu ikoragwo cie nyingi. Ndikira handu he nugu ikoragwo cie nyingi utanakinya kwa ndaramia. Ndie kacuma na mucemanio muthi. Wakora nugu nyingi. Mucemanio. Na hari hana tera mariria kona nugu icio cina mucemanio. Either get together kana korwo githaka-ini kuria cikaraga kwina ugwati. Kana El Nino. Tondu uri raria irugame no no cibange ni ndo El Nino. Ndona guko rito to turefanga ni ndo El Nino. Nacio ni irebanga. Riu to ni tugutaria uria cigu kuregera mite iguru. Tondu gukorwo kuihurite mai. Riu ndaigua kiu nä kä nä ti chairman wao tondu å rä a reka rä akiaria å guo rä ndona nä taniä å rä a njaragä ria andå kå rä a thogonoi ona nä kä o chairman maria matatå yambe yarå gama må rare nå gå na hä ndä ona ä no araria rä nä ä roneka nä nå gå ici ndongu tondå ä na gacaviet yaria kä hura thithino que address vero nugos que address nugo ire ingi ona ne hura oguo dynasty one this is getting this are hasora that's a dynasty ke hura oguo na guo ko ngira toothpick ekacere ria na hendo ngari na uma Nairobi ri cigoka na guku ri na haria hauma na thigari cia speed uria ngari ngitenga ndu ne nyita wa barabara ikona gutengerete riu ciona ngari umete Nairobi cikahingicania moko igeko ka ugu ni kuga ni kunyitwo ni ciaraga andu ikarati ndereba ikamwira ogua ona ni akunyitwo ndagathie na ihenya na kana ndereba ni akate ni no cia bata muno ni slow down ni kogeraga no icio ni ta my brother tondu ona ungikorwo na thota ukio cinengere ria cikona ugicoka no ikoya guoko iguru cirugamite cintite empty ugu niguo coke na empty ukona gya gwikira hindi ugico ugoke na sondegi ugoka na sondegi ne tondu kiu ni gitio ni nugu njugi niko gwiraga tene ri ona ugithoma maundu mau mathomithagio ni muthuri wetagwo Charles Darwin that back to the head go ne ugaga ni ho twekete atia Charles Darwin augire ithuothe andu tumite nugu-ini tu tumete nugu-ini riu tugoka tukite ogu tona guthomithia nugu ni ukorwo wira ithi muno ukira nginya guthomithia ngui so nugu ni ta mundu nugu ni ta mundu tanu tu nugu icio taru kuhinde ingihotoka hwaini ri nona nginya ni ikoragwo na mathaa ma PE ni thia gatizi ni kona igeka oguo press up hwaini Riu kuma mweri wa 10 niguo gakora ki kuma mweri wa 10 gucoka uguo na githigo thomo kia hingo niguo gakora nugu nacio igikatia kigimara ni thiaga ni wanjirire nugu ni iruaga kahiga-ini gakiritithio na hindi yo riu ni mamawe
na mama we na tata we Nginya tata. Nginya tata we igakiritithio na yule kengwire na ni ikoragwo na matena Nĩ ithiaga kũhoya irua. Nĩ ithiaga kũhoya. Eni no gwake ithe ndiakora nĩ kamundu kanini haya ni okora rĩrĩ marigu marĩa ciikĩrio rĩ cikarumanĩrĩra ciikĩrio marigu barabara cikarumanĩrĩra ukona ciana ngera nũgũ ĩmwe na nĩ nene ti mwana no amenya nĩ menyaga birthday ya nũgũ ĩrĩa ĩngĩ Nĩ ciĩkaga birthday. tarĩu korwo twĩ nũgũ rĩ tũngĩrorete kwa Alois Mheshimiwa marigu Tajĩra atĩrĩrĩ. na ngambura Tajĩra atĩrĩrĩ. na thigio Tũmũtwarĩre. no ukamwĩra tũmũnengerere nũgũ ndĩneagwo direct tũngĩrane Moses Tũngĩranengera nũgũ. nĩguo anengere Alois Tũngĩranengera nũgũ. no nĩguo cikorwo ciĩbangĩte koguo nona inyamũ icio cina kaũ mũndũ ciagĩkũgeithia ndaciĩka ũũ rĩ citigũgĩka ũcio gakwa igũrũ coke cinyonie nĩ ciĩkũrĩa thiaga cinyonie na mbere Mwacoka. twakĩra na kũrĩa Chairman. no nakuo kũrĩa pasi rĩ pasi no geithirio nĩ andũ arĩa magũraga indo kũrĩ mokaga rũcinĩ makagũra mabati thuburia ngũrũ Scrap. na rĩu kũrĩ megũkĩte magũre mbembe he mbembe cirarĩ hau mbembe irebe rĩmwe rĩu mbembe ici nĩ ciendio Ciaku. ĩni tondũ mbembe ici ingĩ nĩ kũma iroma ciĩ mũgũnda citiga gũkorera mbembe ici ngũrũ ici cia tene na cirebe-inĩ raina-inĩ ũguo raumio nja mũndũ waũka kuoya mbembe ici rĩ ti atĩ nĩ mbeca egũtũnengera iraĩ atũnengere rũgĩo Nĩ marĩ kwa marĩ. Ĩtagwo barter trades. atũnengere njagi atũnengere ture na ciatarwo wega cioneka rĩrĩ haha hena ture ithatũ cira ithatũ cia plastic cikarikĩre Ũrĩa andũ a Nyandarua matekaga waru. one ũrĩa matagaga waru ũgakora kacuku na haha thĩ rĩ nĩ koa igũrũ wainaini arĩ cikahorokera niĩ ndainainia mbembe handũ ha mbembe cikũrũke rĩ haumire mbeca cigana ciacũthĩrĩria ĩtu cio nĩ gwathũka ciacũthĩrĩria na nĩ kapũ nĩ tondũ nĩ nyitanĩte guoko Nĩ marĩ. kĩndũ marĩ ndũngĩrigwo Mũthuri na mũtumia. tondũ na ũrĩa rĩ ona gaka gakĩrĩa rĩ ka wife rĩ nĩ takena ka lipstick Ndũngĩrigwo mũtumia nũ na mũthuri nũ. ndũngĩrigwo tondũ gaka kamũthuri kena mũhahĩ ĩyo na mũhiũrĩria wa matũ no gaka kangĩ rĩ Nĩ kahoreru. nĩ kahoreru Nĩ ta wa Karĩndĩ. ona nĩ ka wa Karĩndĩ no ti wa Karĩndĩ wa ũguo tondũ wa ũguo nĩ umbuthĩ ũyũ nĩ mũru biũ Nako kamũthuri mũcene rĩ nĩ ta kĩhenjo. rĩu niĩ rĩ ndeciria ici nĩ ikwendio Mbembe. eni tondũ nenjia kũinainia mũtwe mũgũri wa mbembe rĩu kugĩte atĩrĩrĩ njikie guoko nyũmbũre na mbĩa njikie guoko ndĩcikie igũrũ ĩcikiehere nĩguo ũyũ akĩgũre nake nenjia kũinainia mũtwe ndekia guoko mbembe-inĩ Ũrute mbĩa kapũ. tondũ ona ciehitha ningĩ handũ ha kũnyita mbĩa yenyewe rĩ tondũ nacio nĩ ciarikĩra kũu thĩinĩ rĩ kumbe nĩ ta cikweranĩte cikorwo nacio ciathiĩ lu Ũkoretwo ciathiĩ washroom. ciarĩ na rĩu ĩno cigũthiĩte rĩ short term na long term Ĩtagwo short call niĩ njũĩ nĩ long term na long call na short term cigũthiĩte kĩ
short term, mid term na long term. Kuringana kiria wiguire ri. Ndacomora uguo guoko. Ona kere aja kuande kugo. Akugura mbembe. Oya indo ciake. Ndamwira atiriri, reke tuthure mbembe iria citari hutie. Na tuherie mbia. Tondu ariri. Mbembe ciati cigithukitie mbembe ciothe. Na mweherie bata. Tugae. We remove the important. Tuherie bata. Let's remove the importance. Kuria gutari na bata. Tuheria importance. Tuheria bata. No menye bata ni fresh. Ana tondu hara. Nemo kwaritie nacio. Githie kongaora irefe oguo ri. Ege konia ini. Ndanyitire wega. Githie kure ngaorera ikonia-ini uguo. Eto ni etikiria tuthure. Tuherie importance, tuherie bata, ngano na thawani. Iria ciritwo ikuranire. Ora to yakwa karumbeta kahuho. Mbembe cia guthi matu-ini ni rigatuo muhuro wa riua. Uso itha kirere ireferere rina mbembe. Rina mbembe. Rina mbea igiri. Rina mbea igiri. Kapu. Na rina importance ya mbea. Rina bata wa mbea. Long term, mid term na short term. Gutire term gitari hau. Wothe we handu ari. Ni fresh. Ha fresh do ari ganirwo. Riu yatigo kingao. Kangaura. Githie ko ngaura nare twendie nare kacuku kamwe kana igiri. Kuria gutakire na giko giki kia mbia. Kamundu ka ngatheti nako ka nguthara. Kware. Goka. Dari kana u handu haha. Handu na hati hega. Tondu andu matuire nduma-ini. Hakuhe wiki ngima. Mati uria bururi uikare. Matirigite guthoni. Na we ni be mehokete. Na ni mehokete. Bururi mugima. Me nduma-ini. Bururi mugima me nduma-ini. Nginya cio igua nau. Nginya kuri marahuragira metagwa akina mahuragira Ngai. Akina Ababu na Mwamba. Ndamnyora bururi uikare. Ni we mehokete. Mudavadi age furashi. Nginya Mudavadi. Ya furashire. Muthi ndaziga kure fish day. Do bururi urio hana. Na niwe mwihoko. Aha. Truthful. Nginya Regathi. Onake. Truthful. Nduma-ini. Agituma Babu wino. Akuria andu mekumenya ate ora bururi ikarite. Agikoroga the ni magatira to ora bururi ikarite. Na niko. Ko ora bururi ikarite. Mwihoko wa bururi. Ni muhoko wa bururi. Mundu gwetwo wa mawatho weta. Nginya wetangura. Weta agituma Njogu. Agituma? Njogu. Wa Njoroge. Weke atia. Okay, a riboti. Akwire. Nio Njogu nio ndi wa mathenema. Orie niki bururi we nduma-ini matiramenya bururi ikare. So nginya mbunge. Nginya mbunge matiui. Me nduma-ini. Me nduma-ini. Eko nginya speaker doi. Uria nake ogwitwo ni Margaret Wanga. Eta wate. Atago Millicent. Omaga. Agituma Karungo. Karungo kajuria tiri. Bururi uguikara uguo. Na nduma. Gathe wi muoyo. Haya. Mundu gwitwo Lunyangapuo. Agituma kanini kega. Eto ne kanini akunginyira. Lau tana Freud ogeikara nduma-ini. Kama baya. Ni ndeverore. Ono kendaga guthukuma ri. Mbembe icio cikare. Ndauga reke mbembe cikare. Cikare. Gatheti. Ndaigara gatheti haria mbere. Yandikitwo we mami ni raigua. Mami kayo tanyitagira goko. Waga kunyihia mai mau mbei ya mai. Mami.
Na tokororo ganorore hamwe. Mami goto kwa kunike wekete kawekete poso goto. Beti mainari kafa. Beti esawari. Kwirari si wa home. Mami tano totari wale. Takone poso wekete goto. Wala gotinia bei ya mae. Ife no tokororo kana gukumuranga. Beti esawa. Kwira mami. Aresi wa home. Minister wa mai. Kai muraga gutai na mai. Kora tuika ni mongerere. Riu nake riu Beti esawari. Riu arera mami. Tondu ongehota gugutinia bei. Riu Beti na ni maitore. Aresi wa home ndakire coco wa county. Riu tio riu hari. Riu aramwira. No riu andu amuranga matikamake. Uhoro ucio ni urarorwo. Tono Beti ni arorire. Na ni ri ndike na report iyo. Uhoro ucio ni ukorwo wa mai. Muco Ashko. Metagwo Muco Ashko. Metagwo Muasco. Muco Ashko. Olicio. Muasco. Ndathi gatheti. Na thutha. Hari kitogata wega. We mwanake. Choka mucie. Tera witu atiritu turatokarwo thutha wa muhiki tunyitete kahua. Na tuhua no turi hoha. Coka mucie. Totokorwo ntorora nginya wina ng'aragu. Mutahika higari. Kuthaitha mwangi wa iria. Ake mwangi wa iria. Azogia. Kodirauma. Digima wathimio. Dakwa ne ng'aragu. Magai. Kariwe. Wakua neo. Magai. Urona hana thero. Riu aramuthaitha. Ona kana wikate. Umeko Azimio. Okay, UDA. Mwangi wa iria nake. Ndaratambura. Ni wage koyo na mobi. Matigari. Majirongi. Letiriria roharo na meri mwere yoraga ciana cia ngori ai. Kinya roharo. Ni orona haha. Aya, riu Mwangi ni akiumia ndiona. Reke ikare o hau tondu riri. Mundu ni we wi. By the way. Na niwe kira gitumite akoro handu ariku. Au. Haya, ndagithi ngathiti ya gatagati. Acore ke ngwire. Wira o magiro kurithagia ng'ombe. Tondu ndiramona. Acio marora. Ni urugukira nginya arogi. They are useless hooligan. Kai wage sasa. Kai wage daka. Kai wage pre. Kureko. Wa mucombari. Kurakario. Ni marigitari. Aria marumaga atumia. Na kumaherithia makiheo ciana kuria thibitari. No we ni koroko hana uguo. By the way ira. Atumia makiheo ciana kuria thibitari. Kuri marigitari makorogo ni ta nyamu ni ta matagiaga ciana kana matage marariria mundu uru. Marariria tene wa mucoba. Ona kumahura. Marariria tene wa mucoba. Makreto ne arogi. Acio ona kava makareithagia ng'ombe. Useless hooligan. Kai wage play. Kai wage cheza. Ne no de mere uo nanie. Marigitari kana ne. Wa mucoba una heteti. Wa mucoba ona ni guongerera. Useless bagas. Ya do rumono. Wa mucoba ni araruta wira. Yes. Eni. Omenya mutumia uyu ena ruo. Ucoke omurumanie. Ukimucinoraga. Ukimuragia kana nguo ciaku hamwe na kana. Na ni ngukwira wa mucoba na makora.
Yes. Marigitari kana ni warakara. Warakara. No ndakare. Moto. Mwana taru ona mwana ne agiciaro akigwo hau furo-ini. Ona ci ndautona mathina. Eni. Nyaigeria heho. Wa mucobani ongiongereire. Nethangari itakunya ciandu. Mututu wa bao. No mucobani gatigane nao ni ngugwethera irumi. Tondu we nduri na irumi. Ona mucoba wa mucoba waga irumi ri. Ni ngukuhe namba ya Moses Kuria. Utakirigite guturugira. Reke ndimurugire. Endi. Muthikiria murata wakwa ndaugire ndungikua ndimwe uragwo ni ng'aragu na nikio ndiha na ndijua muthikire riu muri ni ukoragwo na ciana na wina muthuri kana ringi mutumia kana ringi mutumia wika wina ciana kana ringi muthuri wika wina ciana kana ringi aciari ni mokire no riu haha ri no waruga mukimo uyu ri wina njahi wina mboco wina mbembe wina kahurura na wina waru mukimo no ukima kamukimo kega mwacoka o hindi murathi kuria ri mwamba mwetwo handu mucemanio haria nja mugicoka ri mukimo umite riu ni umagarire gutire gatoro gaku ni ria mukimo gutire ga stew gakuria ni ria mukimo uriku muthikiria oya thufuria oya gitunguru oya gitunguru wekire tuguta tuni itonda maguta gutima maingi nikio umukimo mute ku karangite tuni tutigarite inamia kipuyu ringa papa kipuyu haiteke tu maguta onogo ne tamatata manana haria thufurini na gitunguru haya ikira mai tumai tunini ta ikombe ithatu ikombe ithatu ni tumai tunini coka mukimo uyu ri tinia mukimo iciko ithatu ikia hau thufu-ini uria maĩ-inĩ marĩa koroga wakoroga ri mbembe icio ci hau ri thura mbembe ikiria nguku ici atigara ri koroga ikira gacumbi hatuika tari kaki tari gathufu kagirevi ciana ri mekire mundu kabukuri-ini gake ruta mukimo mucio no ahuno mararia mukimo na mukimo mukimo mumu na mukimo thufu matara makejo na kumekuo mashabiki riu mafans riu ni umoi eni othe ningĩ yakina Esther Thathi Rasta Girl njui mundu witagwo Njenga wa Fuana aikaraga ku Njenga wa Fuana kamba kundu gwitagwo rari koguo koragwo na andu ana ndina andu page yakwa thaa ici na 49k followers twerekeire 50 eni othe ona ingi meta Kasarani haria tuihurie kiharo ta Njogu wa Njoroge riu ni umoi othe eni muteithanagia atia na thikiriria mbeca ungiandikiria menye uhoro wa nyamu Facebook muteithanagia atia ya guikara uguo tugikenaga tugipostanagira meme umeme ni thitima aca meme memes niyo ni ndu meme awe ndunginyitwo no ngicorerwo ni kwaria muraria nao ni tukiaranagiria ngamoria mabeste miamkani aje mekula lunch ni aje mmeshinda poa uguo haya ukamoria mumekura lunch nimegukugurira ogondurite ndenda menye bata wa arata acio rari horo wao bata wao acio atiagori no tuikaraga uguo kurutana ma stress we mutire PO box marua ni ungiandikira marua mwandikire wega umutumire aca thiku ici turahuthira Facebook tukaraniria kuu na tondu riu wandika iyo rauga ari Facebook
andå othe ithe matikuona na rä ngä kwendaga kwä ra må ndå ng'ania eika å ranä ka ndeto ciaku nä kä ndä rakenda kå mä ra othe ndå koragwo we Facebook yo ndå kä hingå re page yaku nyamä å rauga rä rä u wandä kaga nä wä hå raga mbica å gaikia ĩni ngaikä ra mbica ciakwa cio nä må cene må ru må no acama nä må cene må ru må no nä kä maå maku ikaraga namo tirĩria maå maku ti como macia må ciä ti como kå rä andå mekä raga kä rä a kä wagå ra kä ndå å gekä ra ĩni må ndå agå ra ngari å gekä ra wagå ra kä ratå kä erå å gekä ra wagå ra ĩni wagå ra nguo njerå å gekä ra å konania må tumia waku kamå posti kå u karä wao no arogerwo hau må tumia wona kwä rä two na wagå ra ngari icio na ndå wahå na humbä ra nda gareke nä å rathomera ona ciana icio kå rä mbica na ciana ciaku konania må thoni wahå na humbä ra nda konania må thoni må thoni nä akå heaga marå ma ekä rwo harä a itakä må ragia I am the parent no agå thitange må thoni wakwa å ramwanä ka nä kä itakä mwanä kä te na nä mabeste makwa å rathiä kå mwä kä ra hau akä akä rä mabeste makwa ndä ronia mwana no aragwa no atheme ngå andå agä theme ngå andå a Facebook matirä maå ndå macio wahå na humbä ra nda aca itakä monagia nda atä å kandä ona gå tirä handå ndä ndahå rwo mbica ndumå rä te ndaå atä ndä ramonia nda nä yo eno atä ndarä a no kå rä makä onanagia kuonania nda tona tikä ra ti ndeo ya irio tä tondå wagå ra karatå very fast na he må ndå hä ndä å retha taritari ndarä akaga nawe nä kwanä ka å kiuga å rä a kä raumire wagå ra maithikiri å rä å raumire nginya gakari kerå må ndå agaposti kå wathiä gå cera ngakå nä må kawa wathiä gå cera må kawa ngakä na må ndå hä ndä å må kawa å retotora na he må ndå å tarä å rarä a tarä u indangingä thiä the Tag Hotel å kauga atä rä rä Naivasha Manenos no na ndathi the Tag Hotel juja ndä rakendä ka the Tag Hotel Manenos juja å gekä atä a andå mone ndä rarä a wega mone nä å rarä wega megå ciria atä a må ndå å tarä å rarä a kanyamå nawe no kwä ya mbore matigwä ciria mwä tä o nä wakä matigwä ati mwä tä o akä rä kwendaga gå konania Ngai waku å rä a aragwä ka wega nä Ngai å rahunjia wanä kä re baithikiri å ragå rire andå arä a me mbeca rä na andå arä a rathime wega rä matianä ka nä wä nä macambäki nä å irä rä ngågä kå he å horo mbeca cia maratathi itinegenaga no maciringi nä kä o tinda wä anä kä te kå karä nä å rera ndå koragia å horo wakwa aca nä tini nä ona Facebook matakä må thoni hana atä wä menye å guo kwä må ndå å renda mwana å cio angenda kå heo mwana no ndarä nawe ciana ciaku wanä ke handå arä onaga mwana å cio ngoro yake ĩkainama må ndå å cio kũinama kwa ngoro ĩyo nĩkuo kũngĩtũma wĩke atĩa we maũndũ maku manjie gũthũka kahora na nĩ wona akĩhenjo mũndũ angĩkuona ũguo ndangĩciria nĩ wĩciragia mũndũ akũrorete ũguo ta makana wa kũjanji Ngai wega wake rĩ ndaroraga maũthĩ kana gĩthithi Ngai ndaroraga we ũroraga gĩthithi mũndũ ndangĩciria Ngai ndaroraga FB mũndũ ndangĩciria he kĩndũ ngiuga gĩa bata Ngai ndaroraga Facebook mũndũ ndangĩciria Ngai ona ndarĩ na wĩra wayo nĩ we waria ndagĩka ithano waria point itheri na mũndũ ndangĩtua gĩthena ũkĩaria ũguo ũtakĩhanaga ta wĩ mũũgĩ atĩ ngoro kahũro kabica ũtarũrĩte nyama ũguo na he mũndũ arakuona nĩ ng'aragu na hana rĩngĩ nĩ imba waku rĩu kwa arakuwa nĩ ng'aragu nawe rĩ wandĩkĩte harĩa Choma Manenos ũkĩrĩkia ũguo rĩ ũkahũrwo mbica ningĩ mwena ũyũ ũngĩ gathuri ngui Manenos nĩ gũikũrũkĩra gathuri ngui ũgacoka ũkahũrwo ũikarĩire ngari yaku mũrango-inĩ mwena Mpoa na permanent mwena Mpoa mũkũrũ Masai Mara ũkandĩka tua nayo Manenos kahũrwo ikarĩte ũguo hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ũru hĩndĩ ĩyo natigaciari aku nginya aciari aku hĩndĩ ĩyo natigaciari aku nginya ona andũ anyu rĩ maretha mbeca cia kũgũra icembe nawe hĩndĩ ĩyo rĩ
we kuria mara uikarire njege ugikama wa mbui murindu ndokire ndutumie ukari muhithe ni mwega na kayo kuragia niri ta wice bio thi uhuruke kire we ucoke wine kayo koragwo no ndu cio ngoro-ini ni kwanika niko ndari kwa nyamu icio njira ta Facebook na Twitter na Instagram tedu Instagram uyo ni yake ona yo ta Facebook no kodania maica uria memega maita no maya maisha no maya ha ta maisha no maya ri wambia menye wega mundu tai na mwihoko wa guatura tene na tene auga no maya tondu hatire mangi no we na mwihoko ati thutha wa kwihoka mwathani ati ona twarikia kuhuruka mira tukahuruka ni tugatura tene na tene na twina witikio cio hindi ori we ni uramenya ati ona ingihuruka he muthenya ngatura na mwathani kuria matuini tugocaga tene na tene haleluya no rauga maica no maya ri hatire mangi Tore na keregero nugo kwenda kujiro Reverend John akwa ni ora Reverend John Adrino abo ine aroka ona ndaguka na ihenya no kare kuga atiriri umuthe waritie wisdom we utherukite ugi no igwa no amenya ni ugi Ngaro ya Junior na kira horo cio mukonde kona mundu akihura madanga coast na nikio ngaro ya one agara hura madanga unyitite madafu na stro na mayeng mwalimu wa math alisema siendi bali huko ni wapi Ujare mwe totora na no hiyo kefoko Ngai ni athoire Kenua dorari kana he muthuri wetagwo atiriri Catherine ni aroka igeha he muthuri akita atirikire kaniro-ini akiihuria makumbi akiuga ne hinda riakwa ria kuria makumbi na mihoraka Kathiri wa Mbui ni aroka ni akuga atiriri aihuria makumbi ri mwathani akimwira ndenda muoyo wakwa Nacio bangite urioka kuria maica yes tondu nyarikia gumatha yes riu no kuihuthira one utuko ucio agithonga mwathani akimwira ndenda muoyo wakwa anangaria muoyo handirica-ini Nacio ndoraru niguo ni mwathani tanangaria muoyo handirica-ini handu ndirahiuka Catherine wa Mbui ni akuga ati President Dr. William Samoei Arap Ruto gucemania na barothi wa bururi wa Zambia aige Catherine wa Mbui ukahaha utekuonia gaida oreire na wagerio ni DJ Pointex arauga mutarani kihenjo ri niko na ngiheo mawira ngahe office kiria niguo wa muratha takuigua no ngai Ora ronda kifugi handsome murere kihenda cia FB tigira wa karindi na wa kanyuge icio ndungeithiria nyega no ageithio ni kimotho lefti